Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Ametenda makuu. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera ya ushindi sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera ya uzima sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Peperusha, peperusha, peperusha. Peperusha kwa Yesu. Peperusha kwa Yesu. Peperusha kwa Yesu. Tunatangaza ushindi wa Yesu. Yesu anatawala. Anatawala. Twende kwa Yesu. Bendera ya Yesu. Anasimta furaha wokovu. Hey!
tunaenda kwa Yesu, tunaenda kwa Yesu, tunaenda kumuona. Tunaenda kwa Yesu, tunaenda kumuona. Sasa tukishafika tunafanyia nani? Bwana asante. Asante tumefika. Nafika mahali pa amani. Watu si smiling faces. Hizo ambazo zinatabasamu. Roho yako ni rakena. Roho yako inatuma. Roho yake ushafika kwa Mwokozi. Kwa yohoro wa wendo. Gutire mukuru Utunasemania, gutire mukuru Utunasemania, gutire merimu Utunasemania, gutire merimu Utunasemania, hallelujah, no hallelujah. Utunasemania, no hallelujah, no hallelujah. Utunasemania, Oh no hallelujah, no hallelujah. Utunasemania, no hallelujah, no hallelujah. Utunasemania, Togekirwo thubi. Utunasemania, tugekirwo thubi. Utunasemania, Bururi waria me muoyo, bururi waria me muoyo, bururi nĩũkarũgama. bururi waria me muoyo, Bururi waria me muoyo, bururi nĩũkarũgama. bururi utari maithori, Bururi waria me muoyo, bururi nĩũkarũgama. bururi utari na kĩeha, Bururi waria me muoyo, bururi nĩũkarũgama. bururi utari maithori, Bururi waria me muoyo, bururi nĩũkarũgama.
Tokarugana Jesu Bũrũri warĩa me muoyo bũrũri nĩũkarũgama Tokainaga na raika Bũrũri warĩa me muoyo bũrũri nĩũkarũgama Bũrũri ũtarĩ na kĩeha Bũrũri warĩa me muoyo bũrũri nĩũkarũgama Bũrũri warĩa me muoyo Bũrũri warĩa me muoyo bũrũri nĩũkarũgama Thũmbĩ nĩyarĩrĩirio thũmbĩ Thũmbĩ nĩyarĩrĩirio thũmbĩ Thũmbĩ nĩyarĩrĩirio thũmbĩ Thũmbĩ nĩyarĩrĩirio thũmbĩ Kanitha nĩyarĩrĩirio thũmbĩ Thũmbĩ nĩyarĩrĩirio thũmbĩ Thũmbĩ nĩyarĩrĩirio thũmbĩ Thũmbĩ nĩyarĩrĩirio thũmbĩ Kama umebarikiwa sema amina Amina Kama umebarikiwa sema amina Amina Kama umebarikiwa vigelege Hallelujah Turugame oro uguo turugamite Oguo tukuinaga Twire Ngai nĩ thengio Ũhingũre kanua gaku wĩre Ngai Mwĩre tu nĩ thengio baba nĩndagũcokeria ngatho Nĩndakwambararia Ngai Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe We nĩwe mũthamaki wa thamaki Nĩ ũthamakĩire ngoro yakwa Ũmwĩre ngoro ĩno yakwa nĩndakũnengera Ngoro ĩno nĩndakũnengera Mwathani Nĩndakũnengera Ngoro yakwa nĩndakũnengera Baba Mwĩre Ngai nĩndĩharĩirie Kũrathimwo nĩwe nĩndĩharĩirie Kũrathimwo nĩwe Ndathima ũmũthĩ Iko juu sana Haiko juu sana Borina mama shanda borina Zekata baba barine kende pandisha juu kidogo Borine memereza yarina shakanda babori Niwagereire Ngai We niwe mũthamaki wa thamaki Nĩwe wombire igũrũ kĩũmba thĩ ciothe nĩ ciaku We niwe mwene niwe kũhotana nĩwatũhotanĩire Nĩũtũrũagĩrĩra mbara citũ ciothe nĩkĩo tũhotanĩire nĩkĩo tũkĩte haha gũturia maru kuga ũrĩ Ngai Twaturia maru maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ Nĩndaturia maru makwa ma ngoro ona ma mwĩrĩ Baba nĩndaoya moko na igũrũ kuga nĩndahera mehia makwa marĩa njĩkĩte ngĩmenyaga ona marĩa njĩkĩte itekũmenya Ngai Hutia ngoro ĩno yakwa Baba tondũ nĩhinyĩrĩrĩkĩte Hutia ngoro ĩno yakwa Baba tondũ nĩyagĩte thayũ Hutia ngoro ĩno Baba tondũ nĩmanjiĩte makanjia makandwara kwa ngoma makanjia irathimo ciakwa makanjia mĩnyaka yakwa yothe nĩmamĩiyĩte makamĩtwara kwa ngoma mamĩtũmagĩra kũu Baba nĩndarega Ũmũthĩ ũyũ nĩndacokia kĩrathimo gĩakwa Ũmũthĩ ũyũ nĩndĩrauga wĩrĩ Ngai You are God Ũrĩ Baba mũtheru Waikaraga kũu matu-inĩ waikarĩire gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki ũgakinyithia nyarĩrĩ ciaku gũkũ thĩ ũnyitĩte mũthĩgi ũgatũthamakĩra na mũthĩgi wa thayũ tondũ ũrĩ mũthamaki wa thayũ Baba Ũthamaki waku nĩũke Ũthamaki waku Baba nĩũke ngoro-inĩ citũ Ngoro citũ cihorohio Ngoro citũ cikũmathe Ngoro citũ cikwende Ngoro citũ cinamagĩrĩre rĩrĩa hingo ciothe waigua twagwetwo twanyitanĩra hamwe na maserufi na makerubi othe Ngai na araika mamilioni maraika arĩa matũrĩtie maru makiugaga ũrĩ mũtheru ona ithuĩ Ngai nĩtuoya moko maitũ tũkiugaga ũrĩ mũtheru nĩkĩo tũtangĩhota kũina mũrathio citũ tondũ ũrĩ mũtheru ũrĩ mũthingu Ngai tũtingĩhota nĩtwakũmithia maroho mothe ma ũrogi maroho mago na magũragũri maroho ma hoi wa ngoma maroho marĩa mokaga kũnina andũ kũnyarira ona gũthũkia Ngai kĩgongona gĩaku kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩndakĩrathima nĩndakĩambararia moko-inĩ maku nĩndakambararia ũthiũ-inĩ waku Jehova nĩndakeneana moko-inĩ maku reke gĩtuĩke gĩikaro gĩaku reke gĩtuĩke handũ hatheru harĩa andũ marĩũkaga Baba moka makona makarathimo
na marikia kurathimo makainuka mari andu arathime. Baba, andu haha hatuike hatheru, nyumba ĩno ĩtuĩke theru biũ. Nĩ ndamitherithia na thakame ya gaturume. Kũrĩ na ũgo waikĩtio gũkũ, kũrĩ na ũrogi waikĩtio gũkũ, kũrĩ na magongona nginya motharia matunyani ma maheni mothe marĩa manaikio gũkũ mothe nĩ ndamacokia kũrĩa maumĩte. Nĩ ndatheria gĩikaro gĩkĩ Jehova, nĩ ndatherithia mũtumia wĩ gũkũ, mũthuri wĩ gũkũ, mwanake wĩ gũkũ, na mũirĩtu wĩ gũkũ, na mwana wĩ gũkũ, othe nĩ ndamatherithia. Indo ici ciothe tũrahũthĩra irĩ macini, irĩ itĩ, irĩ matawa, irĩ thitima, Ngai nĩ ndacitherithia. Yamazandoro bore asherere. Tuthi na mbere na kwaria na Ngai, nĩ aingĩrĩte gatagatĩ-inĩ gaitũ. Worship, Kikuyu worship. Gutire, gutire, gutire Ngai tawe. Gutire. Tumura kanua gaku mwĩre gutire Ngai tawe. Gutire. Mwĩre mawĩko maku nĩ ma magegania. Gutire. Mawĩko maku. Gutire. Nĩ marĩ tha. Gutire Ngai tawe. Mawĩko maku. Gutire. Nĩ ma magegania. Gutire ũngĩ tawe. Gutire, gutire, gutire ũngĩ tawe. Gutire, gutire, gutire ũngĩ tawe. Mwĩre gutire ũngĩ tawe. Gutire ũngĩ tawe. Gutire ũngĩ tawe. Gutire, gutire, gutire ũngĩ tawe. Gutire, gutire, gutire kĩhoti tawe. Gutire, gutire, gutire ũngĩ tawe. Gutire, gutire, gutire ũngĩ tawe. Gutire, gutire, gutire ũngĩ tawe. Ũhotanaga mbara nene. Gutire ũngĩ tawe. Kĩhoti wa mothe nĩwe Ngai. Gutire ũngĩ tawe. Gutire, gutire, gutire ũngĩ tawe. Gutire, gutire, gutire ũngĩ tawe. Jehova wĩ Ngai mũnene. Wĩ Ngai mũnene. Jehova wĩ Ngai mũnene. Mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũnene. Wĩ Ngai mũnene. Jehova wĩ Ngai mũnene. Mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩ twakwambararia. Nĩ twakwambararia. Jehova nĩ twakwambararia. Mawĩko maku nĩ manene. Jehova amũkĩra ũgoci. Amũkĩra ũgoci. Jehova amũkĩra ũgoci. Mawĩko maku nĩ manene. Jehova wewe mũtheru. Wewe mũtheru. Jehova wewe mũtheru. Mawĩko maku nĩ manene. Baba ũrĩ mũtheru, ũrĩ mũtheru mũthamaki. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ tũngĩrĩrĩra. Tũtirĩ na rĩũrĩro rĩngĩ tiga we. Tũtirĩ na gwa kwĩhitha tiga gwaku Ngai.
tutire na wa kwinyihia tiga kuri we Jehova nikio twahita kwinyihia twenyihia nigetha onenehe twagwo nigetha wonekane Ngai Baba ni twanyiha Baba turirikane tuna njira ya mwanya turirikane Baba na njira yaku we njira ya wamurite yaku ya kihoto giaku turi andu tutakinyaneire turi andu tutahotete turi andu tutakoretwo twina kindu tungigwatia kindu tungiuga ati ni ithuĩ gĩkĩ nĩ gitũ tutire gũkũ thĩ tũtũragio niwe gũkũ thĩ niwe tũheaga gĩa kũnyua gĩa kũrĩa mĩhũmũ ĩno twĩnayo nĩ yaku Ngai we niwe mũthamaki wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki ũgakinyithia nyarĩrĩ ciaku gũkũ thĩ ũkĩanyitĩrĩra mũthĩgi Baba ũrĩa ũturumithĩtie nĩgetha ũkahota kũramata twana twaku tũtũ twana twaku Ngai twoka mbere yaku rĩu rĩ nĩ twagĩũka haha tũrĩ twana twaku tũnyihĩte Baba nĩgetha ũtũrathime tũitĩrĩrie maguta maku Baba magatũrũme ũtũrathime na njĩra ya mwanya ũtũihũrĩre na njĩra ya mwanya ũtũhe gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kũigua na gĩa gũthikĩrĩria ũtũhingũre matũ maitũ na maitho maitũ ma ngoro reke tũikarage Baba tũgĩkũrahaga tũkiugaga ũrĩ mũtheru twanyitanĩra na makerubi na maserufi na mamilioni ma malaika arĩa maikarĩte mbere yaku makiuga ũrĩ mũthingu ũrĩ mũthingu ũrĩ mũthingu Ngai Baba ũrĩ mũtheru tũtire Ngai ũngĩ tũrĩragĩra o tiga we nĩ rĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo Jesũ Kristo ndahoya ona ndetĩkia amen thank you kũrĩ Mwathani yes check on the headroom nĩ ũkũhota gũkinyĩra guoko gwaku gũkinyĩre mũndũ ũcio mwĩ nake hau mũriga-inĩ nake ũmũgeithie ũmwĩre karibu sana nyũmba-inĩ ya Ngai karibu sana wamũkĩre kĩrathimo karibu sana chairman jazeni hiyo laini wale wanakuja wajaze hii laini kiti that line nimekwambia wewe ambia wajaze hapo oh yeah that line tugie na ibuku rĩa Ayubu 10 Ayubu 10 twanjie mũhari wa mbere hau ibuku-inĩ rĩa Ayubu ona harĩa mbere nĩ hegũka tia ũtindokĩrora harĩa igũrũ na harĩa mbere nĩ hegũka aya me haha mbere nĩ harĩa nĩ haitũ matingĩona nĩ ndamũhingũra maitho manyu nĩ mũkwanjia kuona kuma rĩu amen yeah can somebody balance for me balance the two highs yes thank you very much nindakena nĩ kũmuona rĩngĩ ona Ngai kũmũrehe gũkũ ũmũthĩ nĩ kĩrathimo kĩnene na mũnyaka mũnene tondũ kũrĩ mekwĩrirĩirie gũka ũmũthĩ na matinahota gũka no nĩma na inyuĩ nĩ mũhotire gũka Asha jaza hii laini ya hizi vitu za kupanda walete hapa this line I'm saying walete kwenye hii line hapa hivi mwende mkijaza hivi sasa ndio wakae vizuri waache kukaa ni kama wako kwenye baridi yeah kalira kiki hao kalira gete keu negia kena modo oh yes thank you very much Deaconess hiyo ndio kazi yenu mnaangalia mipango inakaa namna gani kumepagwa msikae tena starehe sana hamunaga starehe kama kuna watu ambao hawana starehe kanisani ni madikoni na madiconesses kuangalia mipango inakaa namna gani mko na jicho ingine ya tatu ni ya tatu ama ni ya nne mnaangalia mnaona shosho amekaa vizuri hajakaa vizuri mnaona kuna mtu amesinzia mnaenda mnamchuna kidogo lakini unachuna ukiwa bali maana unaweza kukula kofi simukae padi sasa ndio mkiona nimemaliza mnakimbia mara moja ndio tufundishane vizuri hapa thank you okay good karaini gaka nona karaini gaka kau uthi ihũrĩtio ũguo arĩa angĩ megũka ũihũrie karaini kau kangĩ nona laini hiyo
Netuonire Ayubu, kitabu cha Ayubu kana Ayubu na Gikuyu, tabarĩra nĩ ya Gikuyu, na tũrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũndũ gwĩtagwo Thingira wa Ndũra TV. Wewe baba, habari yako? Sasa ukae unaangalia mbele, wacha kuangalia mamu wako wapi. Sasa unaangalia mbele, tufundishane. Utasikia Kikuyu? Thank you. Upigieni makofi. Niĩ nĩ nogetio nĩ ũtũro, ndingĩhota gũtumĩria mateta makwa na ngwaria ndĩ na ruo rũingĩ mũno. Ngwaria ndĩ na kĩ? Ndĩ na ruo rũingĩ mũno. Atĩ niĩ nĩ nogetio nĩ ũtũro, ndingĩhota gũtumĩria rĩngĩ, ndingĩhota. Tondũ mũthuri ũyũ arĩ na ruo. Mũthuri ũyũ gwĩtwo Ayubu arĩ na ruo rwacinaga ngoro yake, na nginya agĩkinya handũ akiuga, ngwaria ndĩ na ruo rũingĩ mũno na ndingĩhota gũtumĩria rĩngĩ, ndingĩhota gũkira rĩngĩ. Handũ hakinyaga tukera Ngai ciigana nĩ ciigana, tukauga ciigana nĩ ciigana, nĩ ũndũ wa marĩa ũgereire, maũndũ marĩa makoretwo mũtũrĩre-inĩ waku maritũ na mena ruo rũingĩ mũno, maũndũ ma kĩnyararo, maũndũ ma rũmena, maũndũ ma kĩnyũrũrio, maũndũ onayo wanyita ũguo ũkona titabatie gũtũra, nginya ũkoragia Ngai, karĩ kĩ Ngai ndagĩkire. Turathomaga mũthenya ũngĩ tukona mũndũ gwĩtwo Jehoshaphat arerire Ngai, Ngai thĩtue wagiririe andũ aitũ morage andũ aya, thĩtue wagiririe andũ aitũ manine andũ aya moka rĩu gũtũnyũrũria, aya na twarĩ na hinya wa kũmanina, baba marĩ na hinya wa kũmanina, kũmaharagania mathire, ũgĩtwĩra tũtigane nao. Rĩu nĩ moka gũtũnyũrũria, rĩu nĩ moka gũtũruma, rĩu nĩ moka gũtwĩra maũndũ, rĩu nĩ moka kuuga, rĩu nĩ moka gwĩka. Rĩu tacũthĩrĩria baba ũrĩ igũrũ, we nĩwe wagiririe andũ aya manine. Nĩ nĩũĩ kwĩ maũndũ mokaga mũtũrĩre-inĩ waku, na maũndũ macio nĩ ũngĩamaninire no Ngai agĩkwĩra mũrekere tu. Kũrĩ kũndũ thiaga andũ magakũnyũrũria na wĩna ũhoti wa kũmang'aũrania, ũgĩthiĩ kũmang'aũrania Ngai agakwĩra tiga tu, ndigĩra mbara ĩno nĩ yakwa. Ngai ũcio agacoka agoka, kana ũcio Ngai akwĩrire tigana nacio, mbara nĩ yakwa, ũgacoka ũkona ta Ngai aracokire arariganĩrwo, arathiĩ thabarĩ. Andũ acio maragĩkũnyũrũria, andũ acio maragĩkũruma, andũ acio maroka mararũgama kĩng'ang'a-inĩ, maragũcinũra, na Ngai ũcio akwĩrire atĩ mbara nĩ yakwa, arariganĩrwo, arathiĩ Dubai na arahoria thimũ. Kinya ũgakĩrigagwo, kaĩ Ngai ũyũ agĩthire kũ? Ngai ũyũ twĩragwo warĩ na ciana cia Isiraeli, kaĩ agĩthire kũ? Ngai ũyũ waringaga ciama, kaĩ agĩthire kũ? Atĩ nĩ agĩtũtiganĩirie kahinda karaya ũũ. Atĩrĩrĩ, Macaka ya ithano kauga atĩrĩrĩ, maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho. No gũkuithio tũkuithagio mawaganu mao, no kũnyararwo tũnyararagwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekire. Ngai witũ kaĩ agĩthire, kaĩ Ngai wagĩtũkirĩra o gũtũkirĩra o ũguo ki. Atĩ ona kwaria ndũrenda gũtũigua, ndũrenda gũtuona, ndũrenda kũmenya ũrĩa tũikaraga, nĩguo twanyarirĩka. Tacũthĩrĩria baba, ndĩrarĩ kanitha, ndĩrakwambararia, ndĩrakũgoca, gũtirĩ ũndũ itekĩte kanitha-inĩ, gũtirĩ ũndũ itekĩte matũũra-inĩ, gĩa maũndũ makũgocithagia, no werĩ no kũndekereria ũndekereirie maũndũ maya mothe. Ndagocithia rĩtwa rĩaku, ndũraririkana, ndũranyona, tone nĩ ndahingĩrwo nyũmba, tone kĩhiko gĩakwa nĩ kĩagũa, tone ciana ciakwa no bangi iranyua, tone gĩcanoko kĩrĩa ndĩrĩ nakĩo mbere ya andũ. Ngai, kawakĩriganĩrwo nĩ niĩ, kawakĩndirikana, kawakĩndirika, wariganĩrwo nĩ niĩ, na nĩguo itarĩ ndatigana na njĩra ciaku. Maũndũ maya nĩ mokaga na magatũkora, na andũ aingĩ nĩ makoretwo nĩ maũndũ maya na makahinyĩrĩrĩka, ngoro ciao cikainama.
ati urari na mweregerero na urari na mwihoko wa kindu fulani utanyite ukihaririirie thiko nyingi oro rimwe ukaigwa kiundu kiu ni kiehera na ni kiagwa. Urari na mwihoko wa kumagara uthie gathabari ukaigwa gathabari kau ni gakanjika oro rimwe. Urari na mwihoko wa kugena kamwako urendaga gwaka oro rimwe ukaigwa niguo kambuto ni yarugamia kamwako kau. Ugakiuria Ngai, na niguo ndikirutaga wira waku ri, na niguo ndigeikaraga njira-ini ciaku ri, na niguo itakithahitie ri, na niguo itagiikarite na njira itagireire ri, karike ati kuma waciarirwo nduri wona thayo, turagwo ni nda, uturagwo ni mutwe, uturagwo ni mwiri, nduri na thayo wonete. Mwiri waku wihoire tuhiu ni uria wikitwo operation. Mwiri waku nduri na thayo, aria weciragia ni arata mangiguteithia thini magutiganiirie ukomaga mutaro, ukomaga na uriaga tuirio twa kuhoya, uikaraga kundu gwa kuhoya ni kuheohea gukirumagwo. Ngai uyu kaya githire ku kinya ugagiikara ugakiuria Ngai uriganagirwo ni andu, Ngai utirikanagia ciana ciaku ati ndakinyia miaka ino yothe ndina miaka 80 kanyumba ndirakite ndiraikaraga kanyumba thirikari ni yoka ni yakang'aurania ni yakagũithia kana mwaki ni woka ni wagacina gothe ni gathie ndire no hoti ndire na mwana ungenyita guoko ndire no hoti umundu ungenjakira kanyumba kangita gaka we Ngai kotano na macio mothe kotano na macio mothe ati ndi mukuru ndina miaka 80 kotangi warega kungua niki warega kunina niki handu horeke ndie thina uyu wothe ndiraria. Mahinda maingi ni tukayagira Ngai, mahinda maingi ni turiragira Ngai nginya tukamuria na ari korwo ni wanina na ari korwo ni wanjeheria thino na ari korwo ni wanjeheria giconoko giki na kunjeheria. Verse 2 riu one kigiriko kiria ndiragirika rakinya reriko nginya nganyururio ni andu ngamenwo ni andu matiendaga kunyona matiendaga kunjigua njambite itura igima wandekereria wa ndahakwo magiko ndahakwo mai ndahakwo ndamenwo ndanyururio umuthi gutire nginya wako ciana ciakwa ciothe gutire ungindunga na bara gutire ungioka ona kamutu gutire ungioka ona ki othe me mitaro-ini. Indiki Ngai ndagwikire Ngai tiga kunjethera mahitia tanjira mahitia makwa ni mariko tiga mahitia munjethagira ri tiga mahitia Ngai unjethagira ri tanjira mahitia makwa ni mariko. Ucio ni Ayubu urera Ngai nyakinyite muico hihi we ni ukinyite muico hihi we ukinyite ha. Uyu ni Ayubu wakinyire kwira Ngai tiga mahitia unjethagira ri tanjira mahitia tondu erora ndari ucuke erora ndari kaundu na kamwe kangihocio kero maundu maya nimo wikite. Ririkana Ayubu ciana ciake ciathie ndaci ciathie kuria nyama arekaga cicoke agacitherithia agacirutira igongona itigakorwo hihi ni cihiteirie Ngai na ngoro ti ati na mwiri na ngoro. Ni muthuri wendete uthingu, ni muthuri wendete Ngai, ni muthuri wendete wega wa Ngai, ni muthuri wendete guikara uria Ngai endete. No maundu matiokire uria endete. Ni utanyaga no kagena matanya no gaikara uria Ngai arenda. O riria waikara uria Ngai arenda ugeciria riu ni kahinda ga gwika giko ni kahinda ga kumagara ni kahinda ga gutua makinya ga gutua matua mangi ni kahinda ga gwika undu ukona undu uria wothe ureciraga niguo uguthie wothe ukabaca ukaigwa kariboti undu ucio ni wagwa ukaigwa kariboti nduka iyo yaku ni yahia wiri nyumba kahuriro thimu wikuna nduka yaku ni kuhiera hia wikuna mwana waku atengeretio thibitari na hiko umite kirima kuririra Ngai umite kirima na ukaruta maruta maku mothe nigetha ugacirithia wira wa Ngai ukinyanirie wira wa Ngai ndugatuke kwi wira wa Ngai ugukwama ndugatuke kwi wira wa Ngai ugucoka na thutha ati wikite maundu maria mothe na ukaruta ciana ciaku kwenda Ngai na ukaruta andu aria me hakuhi kwenda Ngai na ukaruta indo ciaku citungatire Ngai. Ngai ucio agacoka ndaonaga tawe kondu. Ayubu nginya akimuria tiga mahitia unjethagira ri ndukinjire mahitia makwa ni mariku utige kunjethagira tondu ndikuhiteirie ndiri undu ngwikite niki giatuma unyarari uguo
onyararithio mo nikigetuma ondekererie tho ciakwa nikigetuma oninire indo ciakwa riu ndirare kanyumba ndirare kagombe ndirare mutumia ndirare ciana ndi uguo nungieta kamuti. Verse 3 wadekereria niki nitukinyaga mahinda-ini macio ugakinya ukona ta gutari Ngai, ugakinya ukona Ngai tatiganĩirwo niwe, ugakinya ukona Ngai tathamire kana ta meciria make meherire. Ngai wonaga ari wega kuhinyanĩrĩria. No umene kindu withondekete na moko maku kana gukenera mibango ya andu aganu. Na imagine muthuri ucio hari akinyete ati no umene kindu uthondekete na moko maku, no umene wira Ngai akuhete, no umene teka yoyo ni agukinya handu atume unyararo, atume mubango urabangite, atume meciria urari namo uragite namo mage gukinyanira. Kinya akamuria no umene kindu uthondekete na moko maku. Kai we muru atia, Ngai we muru atia Ngai ati kindu uturite ugaka na moko maku ni wakimena ukareka mibango ya andu aganu ikorwo iri iguru riakwa mathekagirire manyururagie manyonage taitari bata. Na niguo thire kanitha, niguo rutire maruta, niguo rutire wira wa Ngai na kihoto na kio kinene muno, niguo kinyanĩirie mawiko ma Ngai na uria magĩrĩire. No gutire kindu na kimwe kironekana gikiumana kwa Ngai. Nginya andu magakuragia atiriri, ka Ngai ucio hoyaga ri kari Ngai wa muthemba uriku? Ngai uturaga kirima-ini ukihoya, uturaga maundu make kungi ugika maundu wega ma Ngai, ukenie Ngai, kugacirithia thamaki wake, gukinyaniria mawiko make, gutuma ritwa riake riambararike. No we ndaronaga macio ni ahingire maitho agithie. Verse 4 ati ndatondanagira nawe ni akurekereria maundu maria maragukora, maundu maria uraigua na matu maku, maundu maria urathoma na maitho maku, ti maundu maumanite na kuma kuri Ngai. Ati Ngai ni akwirire ati gaka niko kamugunda gaku, Ngai ni akwirire gaka niko kanyumba gaku, ni akwirire ne karathima ciana ciaku, no gutire kana ona kamwe karathime. Ni akwirire ati ni gaka ne kamugunda gaku, ni goka ne gakuo ni ariu anyukwa, gaka ne gakuo ni andu akwanyu, ni moka ne makuikata na makwira we nduri wa guku. Na ni akwirire maitho maku ri Ngai matari na tama mundu muonere waku ri Ngai, yani muonere waku wa maundu ri Ngai ukirita wa mundu. Iniri wakinya handu tau umete kirima kuhoya Ngai, umete ugathamatha Ngai, kinyo guko karigwa mu Ngai Ngai muonere waku ukoragwo hiana atia? Ndirona thingu uria ndi muthingu, ndirona uria ndi mutheru, ndirona uria ndi kindu kiega, ndikuhiteirie, ndugamite na njira ciothe njega, ndari mwaganu ngitiga waganu ni undu waku, ndaikaga ngiko ni undu wa ngitiga maundu maya mothe. Na wadirika uguo wadekereria ndaconorwo mbere ya andu othe moka mona giconoko uria wa ndacono na ndi nawe ndathie hau tondu waku we niwe wanduma wanjira thie ndathie ndakinya ho ndatuika wa guconoka ndatuika wa gucamba ndatuika wa kuonekana taitari na Ngai. Ngai ugikora hoko andu acio makiuria Ngai uria wari na maithe maitu ri Ngai uria ni Jehoshaphat ni mundu gwitwo Gideoni woragia Ngai uria wari na maithe maitu ri Ngai uria na wari na Ibrahimu ri Ngai uria waringaga ciama ri Ngai agithire ku ati ni kwaruga mandu matugiria gwaka ni kwaruga mandu matugiria mauga haha hatiguthie na mbere ni kwaruga mandu moka mahingithia ni kwaruga mandu mauga andu acio matigetekerio matonye hau ni kwaruga mandu mauga kwendu kiu gitigathi na mbere nigetha mamenye nie ndiu. Kai mundu angeneneha kire Ngai, kaingi mundu angeneneha atuike ni munene gukira ati nginya abinge wira wa Ngai ndukarutike
agirĩrĩria auge Ngai we ndũrahĩtũka haha nginya mũthuri akĩũria kaĩ muonere waku rĩ ko koragwo atĩa kawonaga maũndũ atĩa ko tonaga yani ko tanjiguaga ko tonaga you are so bright kawonaga maũndũ atĩa we Ngai na niguo ndatura thiaga irema ngwetaga niguo ndatura ndutĩte wĩra waku nĩ ndarũgamia kenitha fulani nĩ ndarutire mũcango wakwa ngĩaka gwakĩra nyũmba nginya nyũmba ĩrũgamĩte haguo andũ mahonokeire nyũmba ĩyo andũ mahoneire nyũmba ĩyo andũ maica mao magarũrũkĩire nyũmba ĩyo no ndũngĩona ka Ngai ũhiana atĩa kamuonere waku ũkoragwo ũhiana atĩa nĩ kwenda kũnjĩra mũthuri ũcio agĩkinya hau rĩ akinyĩtwo mũthuri ũcio agĩgakinya kũrũa na Ngai tondũ yo nĩ mbara ararũa na Ngai rĩ nĩ atĩa nĩ haha akinyĩte hihi nĩ horĩre rĩu hihi wanakinya handũ ta hau hihi wanakorwo wĩ handũ ta hau atĩ matanya maku mothe marĩa ũratanyĩte nĩ maninwo nĩ ga statement kamwe matanya maku marĩa ũratanyĩte nĩ maninwo nĩ kamwaki gatawa kanyitĩra kagwa kwa neighbor kamucuma ka ciringi 30 kagwa kwa neighbor kana mwaki kamundia estate ngima yahĩa matanya maku mothe mwĩhoko waku wothe waitĩka thĩ watuĩka mũhu atĩ woka hau ũcũthĩrĩria atĩ gũtirĩ ona kĩ wahota kũhonokia ginya kaguko gaku ginya kamori gaku gũtirĩ kĩndũ wahota kũhonokia macũngĩrĩro ginya hetwo na twĩrĩ twahĩra nyũmba-inĩ ĩyo nĩ ũndũ wa kamucuma ka ciringi 30 Ngai ũyũ kakĩhiana atĩa verse 5 Ngai ũyũ akĩhiana atĩa atĩ nĩ egũtũma maũndũ ũratĩte wĩra wĩrutanĩirie mĩaka yaku 50 wĩra ũrutĩte mĩaka yaku 60 kĩndũ cokanĩrĩirie mĩaka yothe kĩndũ cokanĩrĩirie mĩeri ĩyo yothe kĩndũ warĩrĩirie ũgatua matua no katua no gathondeka no kauga ũguo nĩguo kũrĩ no ũguo nĩguo gũgũthiĩ Ngai ũcio agacoka agagũtikanĩria matukũ maku rĩ kaĩ makĩrĩ ta ma mũndũ mĩaka yaku rĩ kaĩ ĩkĩrĩ ta ya mũndũ nĩ akinya handũ nginya ona gĩka Ngai atuĩkire mũndũ andũ aya matũrĩte matũnyararĩte matũcambĩtie marĩtie ndeto njũru ciakwa aya matũrĩte mahingĩrĩirie aya maugire gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ kaĩ Ngai atuĩka wa kũnyitanĩra na andũ acio kuga gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ watũrwo harĩrĩirie kĩhiko watũrwo harĩrĩirie gathabarĩ watũrwo harĩrĩirie mwako watũrwo harĩrĩirie kanitha watũrwo harĩrĩirie maũndũ maya mothe Ngai ũyũ nĩ akinya handũ ginya ndarenda kuona na ndarenda kũmenya kaya gĩciragia ta mũndũ kama tuko maku mahiana ma mũndũ atĩ ũmũnyu nĩ watuĩka nĩ wanjia gwĩciria ta mũndũ nĩ wanjia gwĩka maũndũ ta mũndũ yani mĩaka ĩyo yothe Ngai wandekereria ũguo mĩaka ĩyo yothe wandiganĩria ũguo mĩaka ĩyo yothe ndũrenda kũnjigua ndũrenda kũnyona atĩ ndĩraikarire wega ndĩraikara ndĩrebanga wega ndĩrauga rĩu gaka nĩgo kahinda gakwa ũyũ nĩguo mwaka wakwa wa gwĩka ABCD mwaka ũcio nĩguo maũndũ macio mothe mabaca nginya wakĩrigwo atĩrĩrĩ ngweterera nginya rĩ kaweciria nĩkĩ ta mũndũ nĩ kwĩra Ngai tagucia njũng'wa haha mũthe taikara haha ũgakĩmũgucĩria njũng'wa ũkamwĩra taikara thĩ ta njĩra atĩrĩ kũhika ũkoragwo ũrĩ mũndũ na niĩ ndĩciragia ũrĩ Ngai kama miaka yaku ikoragwo hiana ya mũndũ tondu nĩ wandigithia nĩguo mũnũguo Ngai ekaga ni tugo ngũĩ ũguo tiguo ndeherirwo nĩ maithe maitũ tiguo ndeherirwo ũkoragwo hiana nĩ wacenjia next verse please nĩ wacenjia kinya ũkaga mwĩhoko ũgakinya handũ ũkĩoria atĩrĩrĩ Ngai ũyũ akĩrĩ waki wakorwo Ngai nĩ wagũtũma maũndũ maku mothe mabace rĩrĩa ũrabangĩte makinyanĩrĩrĩ rĩrĩa ũrabangĩte rũkauga rĩu kahinda gakwa rĩu gakuma haha nĩ gakinya kahinda gakwa gakũrathimwo nĩ gakinya mĩaka yakwa ĩrĩa ĩrarĩtwo nĩ ngige nĩwe yo nĩ yanjia kũrĩhwo kahinda gakwa gĩa ũragĩthuthuria mahĩtia makwa na ũkanjarĩria mehia nĩkĩ ũrathuthuria mahĩtia makwa nĩkĩ na ũranjarĩria mahĩtia nĩkĩ nĩ ũrĩ wona ta Ngai agũcaragĩria mahĩtia nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkona Ngai ũyũ tatakoragwo arĩ kuo tarĩ story ũheagwo ũkarigwo nĩkĩ gĩatũmaga gũkinyie hau
ndarona ni ufatie ndarona ni ufatie gutura ndarona ni umufatie niguo mwetire niguo nyihire niguo mathire Ngai uyu no guthuthuria raguthuthuria mahitia na agagucareheria mehia kinya ukamuria mahia maya ukinjaragiria niki kutangikindekera kada kuhiteirie mehia mahia atia na we ni uratwirire onokorwo mehia manyu mahia na miri ya gakara kuri ningamerohia matwike atake taira Mwathani agocwo. Next verse please. Ati ningakweroheria matuko maku matene Ngai nierohagia irekaniro kuri riua ciakuginya tuiria giokakohi. Imagine Ngai ucio ni akiona kirima auma koina rwimbo ru warikia waina wega waina ukenete na ngoro ikenete wega wacoka akora ni aratunganire na kirima na kiramugiria one ni aratunganire na andu na maramugiria one ugacoka ringi ugacoka ukona torahititie Ngai nierohagia irekaniro igatuika njeru kuri riua na ndane kirima kana mundu ugacoka ukaririkana o riri warikia kaina ukaigua hari nduma Ngai aronire muguthia kwambiriria kaundu ukaigua ni kaingira nduma oro rimwe ukaigua ni gaoka niguo kanyanake ni ciauga guku mutiraka guku mutigwe kondu uyu na gukatwika uguo niguo wikaikara ukaigua kanjo ni yoka ndekaugua ni rakuwa indo cianyu Ngai nierohagia irekaniro igatuika njeru kuri riua tondu ugagietha utoria wa Ngai ukawaga tondu ni mwaruganio ni nyanake ciauga mutirakira haha riu akirigwo nyanake ici na Ngai no munene Ngai agoka kona nyanake akora Mwathani agocwo Oreni wambiriria kaundu Ngai akona kegui gigoka gikarugamia na gikarugamia Ngai na Ngai akamaka akora Kai Basio yege please Ini ukuigwa kiha kia ngoro ni ukuigwa kigiriko kia ngoro ati moko maku nimo manyumbire Kai na magithondeka na riure ni wericukitwo ukanyananga ni imagine niguo wonaga wi muthaka niguo wonaga wi nyarari niguo wonaga wi wabata moko maku urokaganira andu ati moko maku nimo manyumbire ugacoka ugakora wamburanio ni moko ma andu ukaririkana karembo karia Ngai nierohagia irekaniro thauti no rathie githukite Ngai nierohagia no radio umwe okorathio uthirite Ngai nierohagia irekaniro hasitwa nadone kema kalalu Hikuka gota maithori ni twanyururukote kumenya tondu ruo ruria rwi ngoro-ini yaku wetha thayo kuri andu waga wetha thayo kuri thi waga wathi kuri ucio wakumbire thayo waga next verse please Mwathani agocwo hallelujah toria mundu ucio muriganite uri wakinya handu ta kana hau ni hori tamuria kana hau ni hori hau ni hori atiriri kana
ate onyubite na riumba kai ogethia dueke rukungu origi eu sigo assim agora. Madani hoje. Kayodito. Kayona gitu gaiteka ugatuika rukungu nigetho thio ringi uthondekwo ringi hi toko ni guturwo raturwo. Madani hoje. Ati kai okay. Ati tari ginya ugakinya handu ha kuririkania Ngai tata uyu urekire ati taririkana unyumbite na riumba taririkana unyumbite na riumba kinyuka muririkana tu ndokoro ni wariganirwo tati uhumburie ibuku rira wandikaga maundu maku we wone wa ne uteri wombire nigetha ngoro ikai ukienda kundua rukungu ringi ni rimanyi twike ginya ru ndauti ndima Madani hojo tamurie kana ni utwikite rukungu uria neighbor yako toko ikarukungu nikyo ndiraikara ha ngaigua gukwathimura nikyo ndiraikara ha ngaigua gukorora tondu ni utwitwo karukungu tokoro we karukungu kareka. Next verse please. Madani hojo haya ni muyuragia ciuria ta icio ciroyuria muthuri uyu ni muonaga rimwe mugakinya mukona Ngai tatariho ati ni waheire baba ati baba ni waheire baba hinya wa kunjiara ugikireka ngure ndinda-ini ya maitu muthuri ucio ni akinya mwisho ati ni waheire baba ukireka njiarwo njuke ndire thina guku ukireka njiarwo ngikara nda-ini ya maitu ogetha ngoka kunyaririka kawari na mubango uriku warikire kureka watumire baba na maitu macamani yake no ikiu nikio kiuria renda kuria Ngai warekaga magicamanie niki nigetha nie ndigioke nigetha ndie thina riu ni ukenete ni kuria thina riu ukaihuria Ngai nieruhagia ikani hiko riu ukoya wheelbarrow na gambuti waikoroka gutua thara tondu ni wakinya muico ni kwarunda tera Nancy okire athia gethambe haria nja Nancy amuka wende ku ati Ngai nie hiko ukuite ki eta kwatia theci na ruhio na gambuti ina kira kana gukorungu ucinite na banga nginya ni arege niregete kunyita irathi ugo wathi ugo igicoka uguo igakuruma nyama na kuu thiini ukaribariba gukuru Ngai ni hagia ogetho geko kaigua theci ni yago theca mugongo yito ni kiregire. But next verse please. Madani yagoco ira mwicio muriganĩtie tia gũkua ngoro Ngai ũyũ nĩ wa mwĩre Ngai ũyũ nĩ wa magegania aringaga ciama Ngai ũyũ akuonaga ũrĩ nduma-inĩ nĩ mahinda maku ma kũrathimwo matarĩ marakinya atĩ nĩ wathondekeire mwĩrĩ wakwa na mahĩndĩ na mĩkiha na ukihumbira mahindi macio na nyama na gikonde muthuri uyu ndari na ruo muthuri uyu na ruo rurikiru tondu arahe Ngai detail to detail maundu maria mothe ekire yani kuririkania Ngai kwira Ngai haha uyu ni wana urandutithia maundu maya mothe uramanyarira niki ndirona we ni urenyarira tondu ino ni product yaku
Next verse please, quickly. Tunaona atinu wahu ukihubira ugijikira kinya gikonde gikira nyama kawariganirwo uyu ni wira waku ni uhete muoyo kakiruta nikio nake kanena ruo ruru koragerera ruo ruru tathie enge kinyera Ngai ni ginya mikiha ni uhete muoyo no kanyonia utugi ni umenyagirira na ukajiga muoyo ati ni uhete muoyo na ukanyonia utugi ni umenyagirira na ukajiga muoyo. 13 please. Kuna shida huko? No riri mahinda macio mothe ni njui ukoragwo ukibanga na ngoro kunyunyuha. Mwathani agoco ati uhete nyama ukahe mikiha ukahe nyama ugacoka ukacihumbira na ugaciikira gikonde. No riri nindarikia kumenya we nduri mundu mwega mabango ino yothe ya kunjika maundu maya mothe ni ukanyunuha na niguo ureka riu. Haya uguo ni tukinyaga hau uguo ni hihi twi haha ni twi handu ta hau. Mwathani agoco twi handu ta hau ati mwihoko waku ni urawigire Ngai no mwihoko cio wothe ni waiteka thi ni urabangite kai nituri ugikorwo bangite kihiko na mukabanga kihiko rucio juma niguo gurathio hiki kimuthege gigoka gigakwira let's cancel this. Ni mushangite arata magetwo ageni magetwo andu makaingira nginya ndege magoka guku nigetha magathio hiki ni waku ukaiwa kimundume giakwira let's cancel this. Kamuria why my babe why babe I'm not feeling like it. Diraigwa roho warega na warega tha 12 cia hwaini mathaa macio mangĩ mothe mararĩku. Mwathani agoco tupatie verse 2 please. No riri mahinda macio mothe nĩ njũĩ ũrakoragwo ũbangĩte na ngoro yaku kunyunuha. Tuthie 14. Wetereire wonekana nĩ ngwĩhia nĩguo wage kunjohera. Yani maundu macio mothe githi urari mutego etereire onekana nĩ ũkwĩhia nigetha eke ati age gukuohera. Ndukamakio ni maundu maria uragerera tha ici. Ndukamakio ni giconoko kiu urekwo tha ici. Ndukamakio ni uguo makwira umuthi. Ndukamakio ni uguo mandika mauga. Ndukamakio ni uguo makurugamia mauga ndugwaka. Ndukamakio ni uguo wega tondu Ngai acuthiriirie onekana ni ukwihia niguo muthuri arauga ati wetereire wonekana ni ngukwihiria niguo wage kunjohera. 15 please. Ingehia kaidi na thina ona ingeka wega ri ndingĩambararia amu njioirwo nĩ gĩconoko na nyonaga o mathĩna makwa. Njihũirwo na nyonaga kĩ? Ta imagine kĩrĩa wonaga o mũthenya, wonaga o mathĩna marĩa ũragerera, wonaga o kĩnyarirĩko, gĩconoko, gĩcambio, kĩnyararo, kũmenwo, kwaga kwendwo, kwaga kuonwo ta wĩ mũndũ wa bata. The next verse please. Wonago tũrĩ na bata, tuonago ta wĩ mũndũ, gĩconoko. Ingĩambararia ũhĩtaga ũhiana o ta mũrũthi.
ona kulika gaciama niguo unyunuhe ati watu kuruga matiru ni ikore na kuhujia etondo ni ukihonokete na ni raigwa ihurito ni roho mwathani agocwo mwathani arauga atiriri ni muguthie kurathimwo ukaigwa ndumuri unakioneki aratwira dauma na kiugo mundu uyu arenda mbe ikarange ta miaka 5 ambiarerwo na hingo ukuhunjitie gikumaga nginya maraini gikunya nginya manini gikuma nginya higo theinie ni uria waritie ni uria uhunjitie ni uria wihurireirwo ni roho ate ingiambararia uhitaga uhiana ota murothi ona ukarigaga ciama niguo unyunuhe. Verse 17 ati niguo kiatia hakunuhe hii ni hakinyete hakuona uguo ta Ngai arenda gukunuha ati ukuga ni ureka kesha muthuri agakuria unaenda wapi kesha kanisa gani hiyo te kanisa ya kwa waroigi tageria ukire murango ucio hau tageria ukire murango ucio hau hayu Ngai mwathani agocwo ati unjethagira aira aingi magararie marakara makwa hari nie marakara maku hari nie ni kuongerereka mongererekaga ode hithagiria mbuto na mbuto cia kuhura hingo ciothe uri wakinya handu ta ati wonaga tu no mbuto na mbuto akurehithagiria hindi ciothe nigetha cigukararie nigetha cikuhure nigetha cikunyararithie na nigetha cikinye handu hakuregia eka Ngai waku ri agikora goko ta imagine ukire kanitha tene ta imagine uri andu makui na kigoco ta imagine uri andu makui na horo wa Ngai ta imagine uri andu makui na kiugo giki no Ngai uyu ri ndagutamburithagiria kuri andu acio Ngai uyu agikihoro wa hiana atia mwathani agocwo ehi ni tureona handu hau ni he mundu ureona handu hau toya guoko gwaku na iguru akona ureona handu hau mwathani agocwo ati Ngai niwe wa gutuma uthio geke undu agacoka gakora kwi mbuto cigwetereire ku cigakwira guku mutire kondu ucio medada ya thika mwathani agocwo haleluya tani tuthie basi weke teiguria Ngai ekaga. Next verse please quickly. You're the one. Warekire nyume nda ya maitu niki na ari koro ndakuire itonetwo ni ritho ona rimwe na ari koro warekire ngwe itonetwo ni ritho ona rimwe wathekereria uniki baba wareka ngerere maundu maya maritu uniki wareka njonorithagio ni andu niki wareka nyonohithio ni andu niki wareka jambe maitho-ini ma andu niki wareka niki why my God why niki giatuma 19 please quickly wareka niki why am I suffering nili wakinya andu koria they know you wothe dauria niki atike mwerewe kanitha kanitha na tukamuhurira ringi unaona unaigwa kama urioka uriria aigwa kiugo kia bata kama nioka kwenda kumuheria kiugo-ini na re koro ndakuire ode itana umada ya maitu ndwaro mbirira thikwo kiu ni kiriro na kigiriko kia muthuri ati nare koro ndakuire ondo imada ya maitu ndwaro mbirira ine gwe ndigacamanie na maundu maya njamanetie namo ndigacamanie na kinyororio kumenwo kuonerwo kwirwo gwiko Ngai nĩerũgagia ire kanitho
agacitwa nginya nĩ mũkinyĩirwo kũigua tũine iwega Ngai nĩeruhagia irekane na ndone ya kũgi tondũ Kemwete agwo turabatara gwĩtĩkia Ngai ati ona Ibrahimu wathoma ibuku rĩa Genesis 22 ona Ibrahimu muhari wa mbere wa 22 rauga thutha wa maũndũ macio thutha wake thutha wa maũndũ macio Ngai akĩgeria rĩngĩ Abrahamu thutha wa maũndũ maya thutha wa maũndũ maya kathega gaka kararĩrĩra thutha wa kũgirĩka na igĩrĩko bado no atwarirwo kĩgeri-inĩ akĩrwo atĩa ndĩrenda mũrũguo ũrĩa wendete mũno ũrĩa wĩtagwo Isaka ndũkandehere Ismailu ũrĩa wĩtagwo ũũ ũmũrehe haha ũmwambatie kĩrĩma harĩa igũrũ ũthiĩ ũmũthĩnje na ũmũigĩrĩre makara igũrũ ahĩ thutha wa kũrĩrĩra Ngai mĩaka 90 thutha wa gũthiĩ gũkoma na mĩidi agĩcaria mwana thutha wa gũconoka tondũ gũthiĩ gũkoma na mĩidi ũiguage atĩ mũthuri ũcio araciarire na mĩidi rĩ nĩ gĩconoko kĩhiana atĩa kĩu atĩ mũndũretwo mũndũ wa Ngai ndungata ya Ngai apostle ndũra wa rĩngĩ ati kana karĩa karoneka area nĩ ka mĩidi haleluya ati kĩrathimo aragĩire kĩrathimo ti kũrĩa kũrĩa Ngai ũrĩa amwĩrĩte ati ndakũnengera Sarai nĩwe ũkakũhe mwana wa kĩrathimo ũkaigua araumire kwa mĩidi nginya mũkagwo nĩ imagine mũkagwo agĩkwĩra ndũgĩthiĩ ũgakome na mũirĩtu woneka Ngai nĩ agũgĩtũhe mwana nĩ imagine mũtumia agĩgakinya gũkwĩra ũthiĩ ũgakome na mĩidi mũtumia agĩgakinya gũkwĩra nĩ kuona kĩgirĩko kĩrĩa ũrĩ nakĩo nĩ kuona maũndũ marĩa mara yani kuona meciria mũthuri ũyũ atũraga eciragia mũthuri ũyũ ndarĩhotaga kũrĩa nginya maitho nĩ morire athiaga ndaonaga nĩ gwĩciria ũrĩa erĩire andũ Ngai wake ekaga ũrĩa erĩire andũ Ngai wake ahingagia ũrĩa erĩire andũ nĩ tũkũgĩa mwana wa kĩrathimo ũgacoka mũgetha mwana nginya mũtumia agakũiguĩra tha ũrĩ waigua kũndũ kũngĩ mũtumia aiguĩrĩire mũndũrũme tha atĩ thiĩ harĩa nĩ ũkũnyotokera ũrĩ waigua ũcio nĩwe wa mbere na no nyende kũgĩa gũkũ Kenya kũgĩa tacio ũrĩ waigua mũtumia yani rĩu mũtumia ũyũ nĩ mũtumia wako anjĩra atĩrĩrĩ thikwe nyina wa ng'ani yae no kona nda mũtumia mbere yake agaciana mũtumia ũcio akĩra mũthee ahikanie mũtumia ũkũgĩa ciana marere ciana no kiu nĩ gĩkeno mũtumia ũcio na gĩkeno kĩa ngoro nĩ kwaga anja nĩ kwaga ũndũ agĩka mwathani agocwo nĩ kwaga atĩ Abrahamu akĩrwo nĩ mũka ndũgĩthiĩ narĩ ũkome na kairĩtu gaka wone kana natũkie mwana na agĩthiĩ na mũthee agĩtĩkĩra nĩ ũrĩa imagine rĩu mũthee agĩthiĩ na mũkwanjũ ndũrana nĩ mũthee wa mĩaka 90 tũthee mũthee wa mĩaka 90 nĩ ũrĩkũ haha nina jiro tahe mũkwanjũ Samora nke kioherere Hagai mũtaro ũyũ nĩ ũkwenda gũthikathikwo ũyũ nĩ ũrĩ nũnda tondũ mũtaro nĩ wenjirwo mũnene na Hagai ndarĩ na mũbango wa mũtaro na mũndũ gũka gũkũ gakĩrika maĩ-inĩ chomorio nĩgetha gakĩhota gũkĩyaga ũyũ mũtaro nĩ ũkwenda gũthikathikwo ũyũ mũtaro ũyũ nĩ ũrĩ nũnda
nginya wathi gukora mutaro tondu Ngai wake niwe wakenegire kuruta wira agithi kuona mitaro ni ti Ngai wa murire ti Ngai wa Mwathani agocwo agegethie agekiruga tondu mutaro uyu urenda kumurunda ri ni Ngai uthondekete mutaro uyu akamwira mundu haha tiho haha tiga guthie nikio mutaro urenjetwo na ngarari ciake ri nginya gathe karari kamai-ini karatinduruka karagwa na ndanda iraringwo karabatirira ta kimbu karathie uguo nigethuranaga agua ndaigua ta hathenyuka uguo ndaigua ta hathenyuka tondu haria urathie tiho tondu haria urathie nikio hekirwo mitego nikio hekirwo red flag mundu angikurega ri tigana nake iyo ni red flag imwe Mwathani agocwo tia mutaro ungi na mutaro ni waneneha coka uria mutaro uria wenjetwo haria ni waki na gutikire ndemu irateketema Mwathani agocwo gagethie gakeringiriria na gagethi na gagicarikia mbegu nuri imanyiri mbegu ya wici uria korwo hiena yathire na gicarika tabariki bariki kia ndiari mugi wa kumenya ibare ige wanjirire kara kagona rugio ngimdi gya kubira ikauma maguta tubu Mwathani agocwo akigia kana na kumania na hau kenyarano gikiambiriria kenyararo gikiambiriria riria ukwivangira mivango ugatonya muvango-ini waku ukehera muvango-ini wa Ngai utonyaga thiini wa kenyararo kama wikare kigiriko-ini kama wikare kenyararo-ini no muthenya umwe Ngai ni agakugacirithia muthenya umwe Ngai ni agakurugamia reke maregane nawe reke marue nawe reke makugiririe no muthenya umwe Ngai ni akarugama na ni ukonekana na ni ukamenya ni uri Ngai ukoragwo matu-ini Ngai urathimanaga Ngai uhonanagia Ngai ugaruragira muturire wa mundu ati ni waruingira hunjio muthe uyu ati ni waruingia muthe uyu urahunjia na ngero nyingi ciko cigaikara haria cithimeire uguo ungimuria kwi ngero ingi ciguku ungiciuria kuhunjirio kimatiui no ungimuria waruingia kwihumbite ati ari mekua he was dressed elegantly ukamuria iyo ni verse iriko thiini wa Biblia ni 2 Corinthians chapter number 7 tondu ona ndaramenya arauga atia Mwathani agocwo tuthome verse ya mwisho nona ni gutukire Mwathani agocwo ndihura mundu no mungindehithia nyefunyefu ni gukwanura wakorwo Ngai ni areka muthuri uyu ri wakorwo Ngai ni arathigitha mundu uyu ri kaitange guthigitha hanini wewe ndugituhingurire kana njuke kuu ategithe matuko makwa tima nyinyi tandigithiria kene hanini tomatuko twakwa Ngai ni uramenya no tunini tandigithiria ndo ndigithiria ngira Ngai ndigithiria muhae ndigithiria jikare matuko ona ninge na kene hanini ito aria ngena gukena marakena na nie no kunyaririka ndiranyaririka oyo mundu kayekora nikio Ngai yehithire reke ndimwe ni no niguo muthego ndirathingimenya thiri niki giatumire Ngai yehithire Ngai angiana mburo he nyingi muno angiana nurwo oyo Ngai angirekio njerigu ni uri angikora mwageta ategithe matuko makwa timanyinyi tandigithiria ngena kene hanini acha upusi verse 21 yatatiko ngagerera kaundo ni alitoa hanini haya
itanathie kuria itanathie kuria itakoima bururi we nduma na ihoru ni gutarania akona matuko ni mathire ndorete nduma-ine bururi takauma bururi uthiagwo geni utacokwo na Ngai no ndaramutigithukiria no kumutwarithia aramutwarithia Ngai no kumutindĩkĩria aramutindĩkĩria gĩci no kĩmwakia arathi na mbere agĩakagia Ngai nĩeruhagia irekanĩro kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia tondũ Ngai etagwo mũtoria. Rĩu ambĩci ĩyo yarĩ na Ayubu tondũ Ngai etagwo mũtoria. No ithaithana arathaithana no gũbemberetha no mĩstari araikĩria Ngai atĩ we Ngai nĩ weruhagia irĩkanĩro cigatuĩka. Ndũkĩririkana matukũ makwa tiga kũndekereria ndĩ thĩ no ndĩrarĩa tiga kũreka nyarirĩke ũguo ndĩranyarirĩka nginya mũthuri ũyũ nĩ akinyĩte hakuo kabangi akuire. Rĩu we nĩ thĩna ũrĩkũ ũrĩte? We nĩ thĩna ũrĩkũ ũrĩte? Na nĩguo ũrarĩa wega na nĩguo ũkomaga kanyũmba kega nginya gũthebea na ũrathebea nĩ kũhũna ũgĩkaga ũguo ũngĩ nĩ kũhũna ũikarĩte wega no matathoreka atĩa na gũcokia ithagumio ta ng'ombe. Tarora mũthuri ũyũ harĩa akinyĩte ũcoke ũrore tũmathĩna tũu tũnini twaku tworimũ wĩna tu tũu tũratinda ũgĩtũinĩra gũkũ. Halo tũthiĩ basi ĩngĩ yathira nĩyo ya mũico atĩ bũrũri ũrĩ nduma na thogothogo. Atĩ bũrũri ũrĩ kĩ wĩ nduma na thogothogo kũrĩa ũtheri ũhiana nduma. Mũthuri arakĩmaka gũthiĩ ona kũu arauga atĩ Kabogi arekire thiĩ arakĩmenya kwĩna thogothogo kwĩ nduma atĩ ũtheri kũu hiana nduma. Mwathani agocwo. Hingũra Ayubu 42 ni 42 kana 7 chapter 42. Mũthĩ ndĩrenda mũhonoke rĩngĩ. Verse 7. Thoma verse 7. Thutha wa makaya macio mothe Mwathani ararĩkia kwaria na Ayubu agĩcoka arĩkia kwaria na Ayubu rĩ agĩcoka akĩra Elifasi ũrĩa wa kuma Tamani atĩrĩ nĩndakarĩtio nĩ we na arata acio aku erĩ nĩ ũndũ mũtiarĩtie ũhoro wa ma igũrũ rĩakwa ta ũrĩa Ayubu ndungata yakwa ĩkĩte. Ta imagine harĩa tuma mũndũ ũcio harĩ wega kwaragia wa Ngai. No Ngai arauga nĩkĩ atĩ mũndũ ũyũ arĩtie wega wake wothe arĩtie ũhoro wa Ngai atĩ inyuĩ mũtiarĩtie wega ona ũmwe ta ndungata yakwa. Ũguo ndungata nĩkũragia mateta macio mothe mama mateta macio mothe ũtetaga nĩ mama na nĩ aroka gũkwehereria mateta macio. Maithori macio rĩrĩte nĩ mama na nĩ aroka gũkwehereria maithori macio. Kenyarirĩko na kenyororio kĩu wĩnakĩo nĩ kĩama na nĩ aroka gũkwehereria kenyororio kĩu. Mwathani ararĩkia tũthiĩ na mbere hau hangĩ verse 8 na tũthiĩ na ihenya rĩu. Kwoguo oyai ndegwa tathikĩrĩria rĩu hau nĩ ũndũ matiarĩtie wega matiitũrũrĩte. Ũguo maũndũ marĩa ũragerera wanjia kũmaria nĩ kwĩitũrũra. Mũndũ wa kwaga kwĩitũrũra maũndũ macio etagwo atĩa? Eragwo atĩ kwoguo oyai ndegwa mũgwanja
na ndũrũme mũgwanja mũthiĩ kwa Ayubu ndungata yakwa mũkarute igongona rĩa njino nĩ ũndũ wanyu kĩũmbe. Ayubu nĩekũmũhoera na nĩngũigua mahoya make njage kũmũconora ta ũrĩa mwagĩrĩirwo. Madani agosho moye ndũrũme kĩ na ndume kĩ mũthi kwĩ ndungata yakwa Ayubu. Nũra imagine Ayubu mĩario ĩrĩa yothe yaria mĩnungu ate tikaba ũngĩanjũragire ndĩrĩ ya maitũ, tikaba ũngĩaninire nĩ wake wandehage gũkũ thĩ, wandehage njũke njĩke atĩa? Githĩ nĩ kwĩitũrũra, githĩ nĩ kwaria ate maũndũ macio ũragerera rĩrĩa ũramarehe mbere ya Ngai rĩ? Ngai nĩ aragũthikĩrĩria, nĩ arĩ matũ, Ngai nĩ araigua. Tiga kũmaka, tiga kuona mahinda marĩa megũthiĩ na mbere, tiga kuona mahinda marĩa ũgũkuo ũkĩmatha, tiga kuona mahinda marĩa ũkũgerera. Ngai nĩ egũka ihinda-inĩ rĩakinyanĩra rĩ, Ngai ũcio nĩ egũka na nĩ ekũhingia na nĩ egũgũtũmĩra andũ. Ate twara ndume mũgwanja na ndũrũme mũgwanja mũtwarĩre ndungata yakwa ya Ayubu na nĩ ekũmũrutĩra igongona na nĩ ngũmũigua. Aruta igongona rĩu nĩ ngũrĩigua. Yani nginya nĩ merirwo mwaruta igongona rĩu nĩ ngũrĩigua, tondũ ũrĩa ũkũrĩrehe nĩ mũndũ njĩtĩkĩtie, nĩ mũndũ nyendete na ndarĩ aria ũru wakwa. Wathani agocwo tũthoma rehe hanga ngĩ nĩ ihenya. Koguo Elifasi, Bildadi na Sofari magĩgĩka o ũrĩa Mwathani amerĩte, nake Mwathani akĩigua mahoya ma Ayubu. Mwathani agocwo atĩ magĩka ũrĩa Mwathani amerite, nake Ngai akĩigua mahoya. Hihi ũrĩ mwĩre ũrute igongona, hihi ũrĩ mũtũme ũke ũthahũre mehia maku, ũke wĩneane mbere ya Ngai nĩgetha nake Ngai akũigue, tondũ harĩ ndungata ĩgwĩtwo ndũra na yamũkĩre magongona maku, Ngai nake nĩ ekũigua. Hau nĩho mũconokagĩra, tondũ mwĩyũragia ndũra wa mũngĩkĩrĩ nĩ wagũthiĩ kũhoera wa mũngĩkĩrĩ nĩ ahonokire. Ngai nĩ erũhagia irĩkanĩro kũrĩ riũa, tondũ nĩerire kaya kata makaria Ngai akĩhĩta na ũhoti wake na akiuga kuma ũmũthĩ nĩ ndakũrathima. Ngai ũcio nĩ aroka gũkũrathima. Ngai ũcio wa Ayubu nĩ aroka gũkũrathima. Acio marakuonaga tondũ ciana icio cia Elifazo nĩ cionaga mbura Ayubu agĩteceka, nĩ cionaga Ayubu akĩgirĩkana akĩaria mĩario yothe aragia, nĩ cionaga maũndũ macio mothe. Ũguo nĩ mamenyaga ũyũ nĩ mũndũ mũrume, ũyũ nĩ mũndũ wĩrumĩte, tondũ nĩ aririe mĩario nginya ya kwĩruma. No maikaraga makĩmũthekagĩrĩra. O acio mamũthekagĩrĩra rĩ, Ngai agĩũka akĩmera atĩrĩrĩ, inyuĩ we muoye ndũrũme mũgwanja na ndume mũgwanja mũtwarĩre ndungata yakwa, nĩ ekũmũrutĩra igongona na amũrutĩra igongona nĩ ngũigua. Ũcio mũraugaga ti mwega, ũcio mũraugaga nĩ ahĩtanirie na Ngai. Kũrĩ andũ maugaga nĩ wahĩtanirie na Ngai, kũrĩ andũ maugaga gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ, kũrĩ andũ magũtuĩrĩire cira. No ndĩrenda gũkũmenyithia ũmũthĩ ũyũ atĩrĩrĩ, gũtirĩ cira mũtwe. Nĩ gwetererio wetereirio kĩrathimo gĩaku, nĩ gwetererio wetereirio mũthenya waku wa kũrathimwo, nĩ gwetererio wetereirio rĩrĩa Ngai egũkũhingũrĩra mũrango. Gũtiramakania nĩ mĩaka igana ĩgũthira, gũtiramakania ũkũnyarirĩka thikũ cigana, gũtiramakania ũkũhũta thikũ cigana, gũtiramakania ũgũikara ũrĩ single mĩaka igana, gũtiramakania ũgũikara wĩrũnĩrĩ mĩaka mĩigana. Ĩtarutani ndigĩikaraga ndĩrũnĩrĩ, ndigĩikarire mũno na nĩguo thakarire.
Ini kekera muthekia. Kale nyu mutumito muke munyarire. Verse 8, ne verse 8 kana ne verse 6 9. Ege next na inya. Ayubu arekia tarorai haha riu. Ayubu arekia kuhoya ni undu wa arata acio ake. Mwathani akimucokeria utonga wake. Na akimuongerera maita meri. Na akimuongerera maita meri ma uria ari naguo mbere iyo. Uguo kigiriko kia Ayubu gitirari kia kurira thi. Mahoya maku matiratuikete matikurira thi. Matanya maku matikurira thi. Ona makurega umuthi uyu eterera tu Ngai nu aroka. Ona makunyarara umuthi uyu Ngai nu aroka. Waga wira umuthi uyu Ngai nu aroka. Wathi warwara Ngai nu aroka. Waga Ngai nu aroka. Hari undu Ngai arenda gwika muturire-ini waku. Hari undu Ngai arenda gugwikira. Tiga kugireka ngoro yaku. Tiga kwaga thayo ngoro-ini yaku. Ni hari mubango mwega Ngai akubangeire. Kuri andu megukorwo mehetitie na ni megutumwo kuri we nigetha umuhore. Nawe wa muhora Ngai ni egukunengera kindu na kingi. Ngai ni egukweruhiria muturire waku. Na rugamai na iguru nigetha tweruhirio miturire itu. Turugame na maguru maitu. Tuine rwimbo ruu. Ngai ni eruhagia. Ngai ni eruhagia. Matuko maitu magacoka uria mari tene. Ndiekana ni mukota kumenya rwimbo ruu. Ni ukota kumenya rwimbo ruu. Ngai ni eruhagia. Tuine twina hinya tondu ni twarikia kumenya thutha wa kigiriko, thutha wa kunyaririka, thutha wa kumenwo, thutha wa kuona totakagia, thutha wa kuoneka totagakoro, muthenya umwe Ngai ni agakurugamiria, ni agakurugamiria kihoto giake na ni akauga ino ni ndungata yakwa. Ndaigo ni nani afite kana uri omwaria agira ni kugereria mwakini ati mwaki ucio uragerera ira mundu ucio mwigiria-ini mwaki ucio uragerera ti wa gukunina ni wa gukuhaririria tondu irathimo iria iroka ni irathimo double. Baba wanyu ari na single ni uraheo double. Mwathani agocwo double portion. Uga double portion. Double portion. Mundu gututeithia hau na igenya kamwetereire hau 1 2 3 akato tongorio haria tuthie wewe wewe Ngai ni eruhagia irekaniro igatuika njeru kuri riua na rureke utwarithie nginya rureke kana nduma. Aya, hoya karohe tondu ni gitina kionokio nyakire ruo rwa ngoro ingine musiri wa matu-ini nyagatuithia nduirisira gekorino nyumba yake ndĩgathengio kao na gĩkara gĩkuhĩ gĩa gũcuria gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-ini nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ thiku Ĩni akiuga nĩ ekũruta muoyo wake Ĩni okecarie maciaro mũkũyũ-inĩ arĩmĩre na ũitĩrĩrie thumu kũria nĩ gatuĩka maciaro Ĩni na kĩrĩkanĩra na arutwo ake ũiambata na kero nĩ egũka amũtũme mũtuĩke ũtheri wa thĩ
ciria ndũire matuko mathira magũcoka Inini agoka na barari njerũ guoya Inina nyũmba ĩrĩigire nĩ athiũana Na thahabu mĩhĩrĩga yothe Na mĩrongo ikũmi na ĩĩrĩ Thank you. Horerai Jesu karuhe. Ate kirathimo giake kiumanire no thingu. Wa gweterera Ngai na kumenya ni kuri Ngai nake Ngai ndaiga na kumuconorithia. Karera ite cianyu na mutuike akuririkana. Umenye ate Ngai ucio ndamutiganĩirie. Mahinda marĩa ũragerera thaa ici nĩ mahinda gwa kahinda gaka. Ngai nĩ egũkũgarũrĩra mũtũrĩre waku. Ngai nĩ egũgũcenjeria. Nĩ ũtuĩrĩirwo matua na makona gũtirĩ hingo ũgateithĩka rĩngĩ. Nĩ makũnyararĩte na makona gũtirĩ handũ ũrathiĩ na makona ndũrĩ na kũndũ ona ndũrĩ kĩene. Ngai ũcio arauga nĩ wĩna kĩene. Ngai ũcio nĩ egũkũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Ngai ũcio nĩ egũkũririkana ona kũrĩ na nduma. Ngai ũcio nĩ egũkũririkana ona kũrĩ na kĩeha. Ngai ũcio nĩ ekũririkana mũtũrĩre waku na nĩ ekũũcenjia. Mũtũrĩre waku ũrarĩ mũinamu Ngai nĩ ekũinamũra. Ũrarĩ mũmene nĩ ũkwendwo nĩ andũ. Ũrarĩ mũnyarare Ngai nĩ egũkwehereria kĩnyararo. Ngai wa muoyo agũtũrie. Ngai wa muoyo akũrathime. Amen.